Moses mwana Kanyira ucio muiro tanyina no hari andu mogaga atiriri andu a media itoro media na jogi korogwo guku ni ukiguaga neguo mathiaga media magia ngumo makanjia kurugama guturi nao makirugamite aingi tondu andu ni makirugama na makahituka neguo na amwe makarugama makakuhituka neguo amwe makarugama ta muthikabu JJ kura ikaga kuigana neguo onacio matari media ni mageragia baba ndari wa media na ndahotire hotani neguo you know ni wathi kuria kapa kaundu kau ni karagutindika kana no financially watwikire drain that is in 207 what has made you feel like you want to be a politician okay utuka politician re yes wira wa media ni wa kudira na community mathina maya moka guku mundu wa mbere kumamenya no ni mundu wa kamemerekia yes kaigua kameme guku tutire mai yes guku twathuranire kuhana andu ni mareito murangate o kiumia no kaundu kaka ka murangane kamakia tondu kinya ndathomaga mohoro ri 2014 2015 2016 maturaga me in fact kule report ya rutiro murangane kuo kwa andu ingi which is very sad ngarigwa tiriri na undu kiria ki madakaragia bururi uyu ni uri andu athuri metagwo Kikuyu Council of Elders maundu maria magire kurwa is not only politics yes ni mathina maitu uhoro wa joy uhoro wa family citu uhoro andu acio mareitaniki nigetha ta community tukamenya atiriri andu acio muranga tondu ti kesi ya mbere ni kesi ona ngucie ni makiria riu magirire kungikwa atia so mumemerekia ni akoragwo ina position ya kumenya atiriri ingeingira ri for example ndaigwa thina ucio wa muranga kondu wa muranga ri ako ni governor aroga wa muranga ri no thie thondeke committee ya kurora welfare ya mikarire ya andu nigetha ureherwo report maybe after ihinda rigana niki gitumaga andu meyurage ihinda riu riothe tugaga andu maraku andu mareyuraga no tutiuragia atiriri andu aya meyuraga niki kwahota ukorwo hihi niki ni undu ungi iguru ria mathina ma kawaida nda tungikate ata ta jamii nikio mumemerekia ko ina position ya ali mwega kurugama tondu maundu macio mothe ni ma mo yes no riu thina ugaikorwo atiriri no uthurwo maybe wina bahati kuligana na dynamics na no uthurwo kuligana na ati hi andu anyu hi makoviwaga ati kana hi kirora menderia matirenda taru ni kiria gikoretwo andu mau oni mwega itiga ni andu ahoranaga na njoi uguo ni andu maguaga ni mwikinya 2070 twari na inywe kuria and you did a good job so ni kameme ihete everything no uhoranaga na njohi cia ivango yes cia ivango na andu ni moyo guo to ni tuikaragia ria twagithii ukihuruka yes gamuikari kinya gugakia and you know that na mutingiiwo na ndururu na thimo megithi tuthiete ya kameme muno kwa twathiete ungikara mbanda kuria Mombasa riu ihinda ndari nario iritu muno ni kou kurangira andu magathikinya kwa associate na jini ciokaga na ngero ni andu aku we aingi citigana nao ni jini ragajere tigana jini kwa jini ni cio tonda kundiri nacio uno twendire gukua twina twambataga nao na gathaia tukiambata na makari twendire gukua tukiambata tuthiete tuhoranite na jini tukambata barabara ya kwambata tugekora wrong side twahitio ni marori mama maguta maita meri tugicoka thutha ngimera ni tuhoei no tumugithi andu anake gogo maenda guthi kuhitana na jini na ndio no ni ndikire ni ngire sawa gai ngimera matigana na jini ngiri yote kana coke guku tuge katwaye ni ukundeithia ria mamatheria gauga thirisi tigana icio no tandu ito sibakagia de majini unetwa dafa sio udwe mokoro na hedeo ndada usikie kule maine tondu DJ yale kule arere swimming pool the nona kiravu kule the swimming pool kale mtu hapa
reke nguone riu tugicoka utigo guo na kuya momore ire cioro makoma tutiramona imagine tutakumagweta no aitu thutha wa gucokaniria timu yo tugithie kuria twakomaga ngi make sure atiriri makageria kijira atiriri andu aya mwakoma ni magucoka ngigaca bicio cia ngari ciothe tugicoka ithuĩ nĩ tũrakũra thaa 8 cio thaa 10 cio tukũ ninaga thaia na makagari tondu e wĩra rĩu tũgĩthiĩ harĩa nja nĩgetha twĩke atĩa tũhoe twambate andũ ndarenda kũigua mahoya Ĩrĩ mũrata witũ wĩtagwo wa gĩthomo no gũtũhoithia wa matunda wa gĩthomo na nĩarutire kĩremba nĩgetha swimu nĩ mwathani andũ aya na matua kwambata na mangĩambata mathiage hatirĩ thĩna ngĩrũgamĩria mahoya gatagatĩ ngiuga in Jesus name nĩngũthura mũndũ ũngĩ wa kũhoithia ngĩnengera makagari akũhoithia wega no ngĩona atĩrĩrĩ tondu ndirametĩkio therĩ rĩu reke thiĩ nani mahoya makwa rĩu ma mũico rĩu ngĩhoera timu no matiambĩte gũkinya tondu nĩtũngĩakuire twacokire kũbidi gũcokera mahoya maita merĩ tũthiĩte tũrathira mwena mwega tũgekora wrong side nĩ njinire mwana nacio ndereba wakwa Dani akĩnjĩra atĩrĩrĩ icio nĩ challenges cia kameme ndereba wakwa Dani akĩnjĩra atĩ ageithĩke arĩa ha Ngirogo na makanika Ngirogo nĩ mageithĩke mũno akĩnjĩra mahoya macio nĩtatũgũcokera rĩngĩ ndĩroa tũkĩrĩkia twĩ sawa tũgĩcoka ta kilomita 4 ũguo tũgĩthiĩ mũkĩra-inĩ wa barabara tũgĩkĩhoya rĩu andũ a gũkũ niĩ nĩndĩmarangĩrĩte biũ ona marangĩra kũndũ hena mbeca matangĩkĩiwo gathie niĩ na ndururu ndietĩkagĩra ciringi ya gũkũ yũre tondũ aya nĩ andũ akwa so experience rĩu ĩkĩgwathũkire rĩu ningĩ nĩtũgĩthiĩ Naikuru twathiĩ Naikuru ningĩ rĩu aya marenda twatiganirie ngari yako na Gatonye ciatiganirie hanini kũgũthana tũingatĩtwo tũgathiũrũkio roundabout ĩyo nĩ aya wanyi mũingatithĩtio nĩ ahiki makĩmwĩkũĩra atĩ kũrĩ andũ mũkuĩte na no mkinya mama igate omara mũthengaria na kĩhĩndĩ omara mũthengaria na kĩhĩndĩ na ngari na ithuĩ twagerie kũra twĩthiĩ tũgũthiũrũka na ndaba itu maita mana ũguo nĩgetha we mwena ũnaũ Gatonye na ngari yako ndiramenya Naikuru wega Gatonye nĩ aramenya weru nĩ kũrorora yaku ndĩrĩ mũndũ ngari aya maugire atĩ tũtigũthiĩ gũkoma tũikare hau tondũ mauga tũrĩ na andũ no nĩ mũndũ atũkunyĩire ithuĩ tũkiuga matigũkua nĩ mũkingo no tũkũmarangĩra kwĩna ngari tũtiarĩ na andũ nĩkĩo muoraga tũtiarĩ na andũ tũramateng'eria Kanyira Gatonye Kĩengei twatuire kinya mĩrango yanyu rĩu matwĩtigĩrie hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ na ndũĩ ithuĩ tũkĩrĩ athuri ona hĩndĩ ĩyo ũrona magĩtũ accuse ithuĩ twabangĩte na Gatonye kũhingũra kanitha na tũkagũra kĩwanja makahunjĩrio nĩ Bishop Ben magĩtũ tene kahinda wea na 2011 na kũu rĩu kĩona kĩguũ kĩamba gĩgĩthiĩ rĩu kũingĩra mĩrango no tũtirĩ tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu gũgũtirĩ mũndũ hingũrai ndamwĩra mũgũkĩhingũra atĩa na ithuĩ nĩ tũkomire mahũrire nyũmba marĩ na Wakĩrumba Waithĩra Lydia Waithĩra Juliet na andũ angĩ makomborete na hĩndĩ ĩyo mũtirenda kũhingũra twatuire mĩrango kinya soja makĩremirwo nĩ aya kuhura biũ maingĩra nĩ mũgũkora kĩndũ acha gũtigarĩ no nĩ tuonete dalili no kũhiya nĩ mendaga gũtũcemai no nĩ twamonaga twĩ harĩa rĩ tukona ta he counter iratwarirwo indo mũno tũkiuga mbeca cia raume agameme ene itũ na matikorwara icio nĩ njini nĩ mohorana na njini tũtirĩ twareho tawa igũrũ ũguo twacirire na Gatonye ta mwaka mũgima matwĩkire ũguo atĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo magĩkĩra kabiũ njũru mũno
Ukimuria kinya mashabiki niki kinya mashabiki matiko gaithio na ndo wa mona na scandal no scandals mutiko na magesa na ithu tugagikena reke andu makaragia ma no scandals cia mbica cia video cia nĩ matũmĩirwo iria tũcitũmanagĩrwo at viewers you can never get them with scandals cokagia inga kawe mende menyanĩrĩire ona wewe cokika thokira ngũthira ndekereria rĩu kuma hau rĩ rĩu nĩ mũrata guoya ũrĩ haha twahĩtania hanini akamenya nĩ akũnjeterera akamenya ũyũ tũgĩthiĩ gũthaka mũbira agwetha andũ ake mabu we umĩra we nĩ ũnogire hĩndĩ nĩ ndĩhoke ndĩbangĩte gwĩka atĩa gũthakĩra kameme magĩcoka mistake ĩrĩa mĩnene mekire nĩ magathi makĩrĩa Dr. Hook makiuga atĩrĩrĩ angarega timu mendaga gũthũkia tũhũrwo nĩ ndirikanaga marutire kĩengei magĩgwĩkĩra gathonyi akiuga mũbira ũrũgamio akiuga gũtirĩ hĩndĩ gathemba ngĩthaka mũndũ ũraremwo nĩ gũteng'era rĩ gũteng'era wiki atane mũbira rĩ arathiĩ ta arambũka rĩ nĩ mũbira ũrĩkũ ndateng'erire kĩwanja ndekanĩte na ndiahutirie mũbira agĩcoka ningĩ akĩrehe thĩna mũnene mũno akĩruta mwaũra agĩkĩra DJ Dolls andũ mathiĩ ata abatiga he andũ mũthikĩrĩria tarĩ aramenya nĩ ũrakombora we nĩ wakomborete andũ rĩu niĩ na niĩ rĩu mũbira ũcio rĩ ũgĩthũka biũ tondũ ndiacokire second half ndokire kũndiru nawe agatwarĩa ngana ikurua ngandio nĩ ndateng'erire kana itana ndiahutirie mũbira Nyayo stadium ĩyo ũcio nĩ ũndũ ũngĩ hau nĩ tũgũka reke confess twarĩ na ikuru nderitwo ndeng'ere na ndikahutie mũbira make sure mũbira ũcio ndũnahutia hakana tũnyarire kanyira ndakwĩra niĩ ngĩũka kuma o ndaigua ta ngũringithia ngari gĩkĩngĩ kĩa ngari ndarakarĩte ma rĩu no gatonye ikara kĩhũragĩra wĩha gatonye agathaithai mwana witũ horerora ũguo ndeto icio twakinya wabi-inĩ tũgageka ũrĩa yarĩ ngananyuki tondũ ĩngĩ yathũkirie rĩu ũhoro nĩ Nyayo stadium twarumanire mbere ya thũngũ nĩ twathakaga na Joni ĩni Joni iria cia kũrĩa kĩrĩa iria ciana nyukie ĩni batuk ciĩtagwo batuk kinya batu cia what twatigirwo na kĩrumba kĩha Nyayo stadium nĩ stadium na ithuĩ twahingire kũu tũkĩrumara ndakinya mũciĩ mũtumia akĩnjũria nĩkĩ karĩ kĩkũrathiĩ na mbere akĩrumba ndananjĩka wega njĩra cianyu ndikwaria na njũria mũtũraga rĩu gũkũ gũkĩrĩ kũndũ kwega wahena nĩndeka nini mũgaci rĩu citũ na kĩrumba ndeto ingĩ ciakinyire handũ ti cia kũripoti tondũ no igwĩka ũrĩa ithuĩ rũtiuma na thĩna twarumanire nginya thaa inya cia ũtukũ tũgĩatũka iromo rĩu ndeto ya gũkũ rĩ nĩ kũndũ mũndũ ona akũra ndakariganĩrwo ĩyo nĩ experience ya gũkũ and you are good people na nĩ ngenetio nĩ inyuĩ na nĩ ngenaga mũno rĩu twacoka harĩ hakũrũgama rĩ yacokie kũndũ kũraihu mũno atĩ twahũrire rumu mĩrango ĩkĩutĩka tũgĩcoka gũthiĩ ũguo ndiũ nĩkĩ gwathire hakĩgĩa hiki rĩu matingĩtũhũra tondũ tũrĩ arata atumia ao na mbere ya tũke ũguo rĩ kũrĩ kũndũ magũthiĩ kinya mbica nĩ maragiria tũhũrwo mashabiki wakĩrumba akĩoya kamera akĩmĩgũthithia rĩarĩ hau nĩ gũkĩgĩa ningĩ crisis ĩngĩ kamera gũkĩgĩa ningĩ rĩu crisis ĩngĩ Tũkemera gĩthiĩ tũtindĩkuhagĩrĩrio tũgĩtuĩke mabanga nĩyo ngiragia DJ Dibul no nĩ mũndũ aragia kana kogo nĩ ka DJ Dibul nĩ mbica icio tũratumaga mbica-inĩ kamera yaringithirio yagambire thĩ ta gĩkere gũkĩrigwo kinya nĩ atĩa no wega
Ako nego kirangira jeshi ri ndikanyarirekanira hacia mwana ndangirikiti university batige no wega guturora ona mwe tuli athurire oh yes muri andu na tikuga tutithumburagwo tari ndoka ne thumburitwo muno yes ine ndathumburwo muno inbox inbox inoga ikiuga hatikina thina mundu mubuke akone marora mundu ucio esawa ri ati na thina ito no kumacokeria ngatho kinya ma ex ma tene ano ndakare ndimageithie mitambo-ini mageithie no da na no ex ndikona thina tari uri ex andu mamakagio ni ex naki mundu cia kiriguo mundu cia mwakire ndugu ukirerwo urerine na wimenyine wa kuwa kiriku athire attachment andu maroiga ati Muthoni is a goon you are goon planner ukiona mundu atutishire na gato no itugati na gato nyingi biu ndio matoi fiu majaririe thutha wa mwaka no nginya majaririe tugithimubira bare ne athie kare ne arega guthira tondu aya ni maraguciririo mwena wa kwagana muno yes riu matirenda oti kwagana ndui tanie ri nie ndaikaraga haha na ne ndateithirie muno andu akameme kwaga kuiyo na gutigatiga njohi ndathire ngika mathabu wi tinge na mbeca cione ndirariha ngira gatonye we wanyue mihuko thate ya thimiti true kege no yona kege ndio ndari wa mwena uyu na gathuki wanyue fi ngiona inyu theri monye mihuko na mithamo ngiona monye mihuko hakuhi 60 kodo icio mukunyitanite guo ri mbeca ici mungiagura kaburoti kana mundu we kaburoti ici ni thimiti ici ni rori ta ithatu guo cia mahiga muthenya uyu ngia ndothe mari ndaru makiona nganga mundu ucio riu ri muri ndukana mwiri atige kunyua na kanua muonithie ari athimiti cigana riu oro cio githira biru igicoke the riu ngane athirire gucio riu biru ri ni acokire ni kanini kagukena ni kanini riu karia mwikaga uria gagukena uragithie ringi riu gatonye riu ni makongerithia ngero pio no class orera ni makongerithia ngero tondu twathi no class ndu ni ndikinywa joy makenjera atiriri kanyira arata moka ni maguragirwo ki riu kimuria atiriri kiuga ni ndigitiki akugurira mundu kunywa nona kunywa ni ndi muguri gatonya ri ngimuri mukinywa akiheherera mundu akimwira niwe gacohi karia amwira etie agagacohi ngakauma ngangiri 3 kana gicuru tagwa marura ndareheirwo biro ngiuga mbu ndoragia wita kugurukaga niwona kuria mutathia ni kuo gwathukaga mwahitha uguo niguo twagiragia uno ndathire ngirora tonyi akinjira atiriri onani no nguhenetio guo hari mundu gwititie twakirihaga ndire ndariha biro nene maica-ini makwa maigi kindu gia kunywa ta muthenya ucio ndaugire ndi kuriha ngiona ni gukurehe thina ina ndingirwo ni nyumwetia ngiri 3 gacohi gakuhio kahana ucuru riu ndikarete oguo ndeciritie ri ngiguetia ngimwaru ni ngukuraga oitio katamie ucio kangi kangiri 3 ngiri 12 na no orata na atiete ni undu hari no ati no orata ucio ndukire na ngarama no tikaba ithu tuikare hau turie no rwamenya ni ndeciririe atiriri ni 200 meri ndeciririe ringi cuba no kone ya 100 nona ndakiri mundu mwega wari ho koroko mswari ho ni ndu toni yo ijo ndio ndingeikarwo ndiri mundu omenya rutiga ni njohi ungi na rori niä noyo tu ndahũthĩrire mbeca nyingĩ na ndahũthĩrire nĩgatongia ngawa hĩngĩcire no hĩndĩ ndehĩngĩcire nĩ kũũria atĩ ũkũnyua kĩ rĩu no ngĩona ndarĩ na mahĩtia hihi ndathiaga kũrora mbirũ ndarĩrire
Wewe mundu akiri habiru. Ukiri habiru. Arira cie ndauga mucie. Wekeraga pini ukiriraga. No ngwĩciria no akũigua no akĩigua no sawa. Atikĩna thĩna. Nĩ hĩndĩ ĩyo Niĩ nguga nĩ kũhĩtia nĩ kũhĩtithio. Anyway rĩu maũndũ makĩhana ũguo na nĩngeneire gũkũ. Yes. Kuma hau ndiagĩthiĩ ndakĩrũgama. Ũkũruta mĩaka igana Kameme? Kameme rĩ 2018 niĩ gĩthire hau ũguo. Wow. Wow. 2018 niĩ gĩthire hau ũguo. 16 years. Nilipeka Nyira tukiwa Ruiru, nilipeka Nyira red card, akakataa kutoka Kameme wakicheza na Kameme Shabix. Karibu anichape. Hiyo ni mwenye. Ona ti yale ya mbere. Ndahe wala dikadika kuma. Mubiro ka boka lo. Wana kama vile na mawatho maku. Turenda mahoto. Tukaji kumuruma. Mubiro watu tulie tuhote tuneini. No rĩrĩ noka hau akĩrumbaga hau ona akĩrumba hada sabotajiria ngenya ari mwena wanyu ari mwana witũ eno haha niĩ nĩ andehire ndingĩhe nĩ akũrĩhire na rĩu rĩ angĩra mũthikĩrĩrie nĩkĩ ekaga ũguo niwe ekajira niĩ nĩ aheire ngiri ũrora kĩhao no enda gũtesti marakara no yarĩ patron na nĩ ndarĩ matron wa Kameme Babes ithuĩ nĩ atũhinyagĩrĩria mũno nginya uniform ndaririkana nginya trophy agatunyarira muno na agathia gatugurira uniform nini na ni ngamenya mato yambia na toheo mbeca ni wapi timu ya no nginyegwe menda kugurirwo nguo ndene ciake matigo tukuo twega nigetha magucĩrĩrie macambĩki ona material nĩcio wagũraga itarĩ njega tondũ nĩcio tukuo material ya kwa njega ndemekerire kinya BM ngĩamba kuma kĩharo gĩthako ngĩũra ngĩkena Ndamagoire nguya na skin tight. Na ngarehe buja marega guthaka. Ngauga no kinya bathake. Na ningiuga mayanga yoyo nene nake. Twatiganira irima. Ato no aguora tu waruta mbia. Acoka atukomberera tondu timu ndiraigana ri. Ate he airetu mathakaga akuihuriria. Atwethera mathayo. Ithu tuhotu. Na nime vile ndathakikaga ndeja. Ndahirwo ngiri ya defender. No na defender wa Kameme. No na mubira woka ngehera. Twabangĩrĩra gatonyi atĩrĩrĩ. Twabangĩrĩra twabangĩte kinya kumahũri. Twenda mahũro marĩ kũu tucoke tũmatware tũthiĩ tũmacocore. Ndabere kwĩra DJ ndozambia kucebangi. Ndonaga mubira. Ona mubira hana thĩ. Maũri wa bao 10. Rĩu ĩrĩa rĩu nganjũru ti ĩyo. Tũrathiĩ gũthaka ũthaya na Green Santos. Nona haha theater. Harĩ karabu gakoragwo hau. Harĩ mũthuri wa bangabo wetagwo ndagĩtarĩ. Tũgũthiĩ ho thaa 2 cia ũtukũ. Niĩ na Gatonye na Jeff Njoroge. Tũgagĩũka magagĩthiĩ tũgakĩrĩa makanyua. Andũ matigũgĩthiĩ magagĩkĩria. Tũkũbanga mũbira. Ndathiĩ rĩ ngamwĩra rĩu tũgwĩka atĩa kinya horo wa ngari na kĩ na andũ arĩa athaki magaitĩra thigara rĩu atiga ũthaya Green Santos ithira tora kinya Chelsea ta Man U na Sofapaka nĩ Taki cione Gatonye ithu tuku twarumanire nao kinya thaa 4 cia ũtukũ ndainũkia ndĩmũrĩ very disappointed man twathiĩ tũkĩhũra bao 6 tũrathiĩ kĩharo andũ othe mena ng'uva no ni ndari sawa ithu tĩ mwana wa gũkũruma nĩ mũtestete marakara makwa mũno nĩ mũtestete marakara makwa mũno no mũkĩmatesti ogĩgacagacainĩ kau no mũmonete rĩu ĩ maũndũ makĩhana ũguo mathani ngai nĩ experience ya gũkũhana family Kameme nĩ mwega ona family ũrĩa andũ matwaranaga magacoka magakena ũũ nĩ gũkoragwo gũkĩhana rĩu ĩyo nĩ experience ya Kameme 16 years na nĩ experience njega mũno resilience kĩndũ kĩa bata mũno fun na kwĩyũmĩrĩria na kwenda kũrera na gũkona wagĩkĩinũkio kanyamũ tũgĩkĩgĩra kĩndũ gũkũ nĩ kĩndũ gĩothe ndĩ nakĩo rĩ akĩrĩ Kameme wow nĩkĩo ndiendaga kũ extend his story beyond
Kameme no wagicokire ugigithii kundu kungi no mundu gucera ti kuga ne gucera ne kuga ate kuu ne kwanyu aca no icera mugeni ni rui athia wacera no wacerire na kuma wacera ugekwo matharau muno no wacerire kundu kungi no riu thina muno handu hamwe ri mundu urutite wira Kameme mundu na resilience na mundu strong andu aingi mangihota ku deal nake because andu ni mari guoya muno kuri handu hathire ngiaria ngira uria ndaria ri anga ndirenda kugarura thirikari imwe session ici wathiite gucera andu mainainite Hadi no gathi ndathoma no kimithoma very deep ori ithomagwo ha ni gatonye ngiuria atiriri kuri ngathiti nyandikite aca ona gatonye ndandikaga that was very low of them wow na ni hindi no kihinda giki deputy president akuhagurwo kindu kiu ngira kwalire toyo no negera tondu I'm still strong kawakikengeri nginya maithori gitungati tutagukora ona to tugikore andu acio turute mihango ta Naikuru gutiri kindu kiuruta he muthoni wa kirumba wira kana gathemba na madam wa gwitu stase ucoke for example ndamwira mwendagie cai no ndirakena cai ucio uri urathi cai ucio uri urathi urashika gukira uria ni ndirendia kana aria angi mareka atia marendia na njira nguo nita Kameme muhe rutha icoke muime mugambo makosa ona so mumemerekia ri mumemerekia ti nathi you have aborted the talent ona na kire gitumaga talent cia Kameme imenyeke na atangathi mamenyeke ri to ni mahetwo chance ya utire mundu ukoragia guku no kuri handu ungithie urona guitwo no imagine guita gari ta kanyire egeitwo kwaria that is a head on collision egeitwo kwaria ni kuraga so people itakwehereria gatonye ngathiti just higasho yo yarahuka na that is what he loved best na ndio marahingura kambuni ona icingi tiga kulimiti andu acio gukura hendu mataramenya we sio Kameme alienda mahali anasema alienda guku twarugamaga metha iguru guku nikuo boldness yumagira yes guku nikuo muingi oiguaga no representwo guku nikuo muingi uga atiriri maria uria ingiendania injarie no ndiri nake na kanua tondu mumemerekia ni voice of voiceless then riria wathi wakunja voice ya mumemerekia timo memerekia waheteria entire community yes tondu entire community ri irenda atia so if entire community irauga ati twina thina wa njohi cia ibango ri tukaigua Murang'a tukaigua kuria kungi tukaigua suicide mwena wa Murang'a ri onio moi so gutiri kindu kiega ta andu aria in future marehinguraga nyamu cia ukinyira community ciao tumeme metikire oko ni kwandika tangathi umahingure kanua kana oko ti ugithio gitangare it's true as simple as that yes. Na maundu maria mageragirwo ni amemerekia imagine maundu maria Kameme mwikaga na mukariria community you risk your life and you are getting nothing yes just because you want to represent the people protect your community mwikaga maundu maingi imutiya guthii mugaikirio kiria na guku Murang'a muraikirio ni undu wa your community na tithi turi nyua maguta kuu ni andu aitu nona suppose ko hau ko ne mwaki wa ripukire so amemerekia ni matige gukuo aria mara mahewira tiga ikumakua tandu mati undu mangika ni calling ni tohujia give them time like ma represent community kiu ni kiheo kiao wakiruba dawo githie gukihujia reke arute wira wake gathemba taguo reke marute wira wao gatonyeta guo reke marute wira wao otherwise community itu eri koragwo eri naguoya tondu mumemerekia ngigeguoya the whole community the entire community ni ageguoya you're done but rire murari ha mukauga tutigwitikira kihoto mwanya na fitina ki mwanya true andu aritu makagia urugari na makagia hope
so riria wathie hope yaku ya guthwo uraheteria kinya Ngai wa Gikuyu. Oh yes, wow. So uguo niguo wira wa media wagire ukorwo hana na nikio ndakwira kama is a good place ati ngaguthie ngarugama na ngacoka. Yes, utuko ucio. Yes. Ati negwetekerio ngathie ngarugama na ndigatige wira because they understand giti to kinya kioneke. Igathi na mbere kurera ciana ka nikukuigio ngikwo uguo. Kungi ni fitina kuhuru because no kameme wega wa kameme ni uriku kameme understand if muthoni wa Kiruba ngiona giti ni kameme yona na ni community yona na community ni yateithika so andu mafiraga wa Kiruba ateithika ni aguna ona ngikiguna hena thina uriku akiutire community wira tare wona kungethie uguo na Ngai ni okaga na maundu makagira ri na ne utire wira wa community anyu wira ri hena thina uriku na wa Kiruba angicokerio guoko yes ni andu igana mariskaga how you risk na ora kameme riskaga and kameme ri better because of one the more risk you take the more gain you get. Oh yes, the low risk you take the less gain you get, or you get nothing. Yeah, athire choice igiri na Ngai akurathima muno. Yes, na watu egutetera community, watu egutetera for watu egutetera andu anyu matetere no Gikuyu-ini twina kindu gitagwo betrayal sometimes back ni nguriganirwo sometimes back re na no tugucoka ha switch when you switched the stations ni undu wa poaching andu ni maugaga ni ndirathi gwetha greener pastures ugoka gukuta guhuthira ta station tondu ni ndingiritie miaka ya gukirugaruga tumeme-ini riu ni kuinuka turiinuka tutigire ciana ici mawira the new people are marathi mawira-ini to media ni kundu kuingi ukaigira kambuni ino ukaruga ino engi greener pasture ukahingira kameme keru mukenyera kou ningi ukaigwa ni gatahirwo kana ni kahingirwo ni tuguka hau ha risk iyo tondu ni urauga niyo yaku igiguita igiguitira uria we wendaga gwika igita kanyira uria wathondeketwo na igita community hamwe na family yaku hau ukuriganirwo ni hoto kwamba gucoka. Yes, tucoka na cikana baadaye hau now kuri hindi Kiambu yarerire muno individuals team ya kameme igithii giteithia Kiambu andu na aria mariho makiona ite na mona ite ni undu wa hari kindu gitathire wega utuka dignity ya atumia ni atwaritwo thi muno na undu uyu no guo turonire kuria mwena wa Gatundu andu makirogota irio very sad watuka kuringana na ikaria kuu ri ni magagirwo itio muno campaign igiko and tukigua tuli very disappointed tondu haria wakiruma mutumia no age kinya andu age tukiteithia timu yariho na hano kugweta na ndiakenire ona Gatonye ni agwetaga hena timu ya Waititu ri we helped them to strategize akomera do this nigetha andu Kiambu mateithike and twarikia ri makiuga atiriri kameme ni atuteithia muno tungi andu eri tucokie ngatho tugikara thi mukiuga Kanyira ni akiheo ni akiheo kindu onu ni tuguthie kuria kaunti ya Kiambu na Gatonye na nie nganeo kinya wabici na ngekirwo handover na ngaheo ndereba na ngaheo ngari Ford Ranger ritho na riu ithu na Gatonye tunetwo kinya wabici tuingire tena tugatinda kuo wabici ya ministry ya sports only after few hours tukiro bai mutigio ro ogwe akaenda kaumira. So our people are greedy. I don't know digia the dikora kwa muno but that was not right. Thankless metago thankless na nekio ndirauga ono korwo ni tukwaria and to help our community no kinya tugie na atongoria genuine mari tuyagira mundu witu no koni umwe ni ndo wake kai mutarenda gugikuria. Yes, mugako tukauga atiriri mundu fulani ni akuririo
wake rumba ndangĩtũra arutaga wĩra gatonye kanyira na gathemba na arĩa angĩ no mũkĩaga gũkorwo mũrĩ ona ngatho hau nĩho tũkoragwo tũgĩka atĩa tũkĩũrĩra. So when we talk as a community rekei tuoege andũ aitũ na tũkamokĩria. If we risk together, let's benefit together. Oh yes. Gũtirĩ hĩndĩ risk taker ũngĩmũiga gĩkabu-inĩ ũmũhe. Imagine ũhete andũ a bici ũgacoka maconorithia ngari na ndereba. Yeah. So resilience. Yes. Na tũgathiĩ na mbere na tũgakiuga no sawa. No kaumĩra rũĩ. Na tũgathiĩ na mbere. Na ũgacoka gũkũ. Niĩ ndarogamia na ngĩhũthĩra mbeca. Na rĩrĩa oko nĩ wenda kũrũgama tiga gũthondekera andũ nguo njega. Matirio njega. Ũngĩkaga gũthurwo nĩ ũgathumbũka. Ndathiaga ngakora thutha wa mwaka ka mĩaka ĩrĩ ukona mũtumia ekĩrĩte t-shirt haha ĩkĩtwo kanyina nĩ atarũkire kanyina kũithirio thumui kanyina kũithirio thumui ũgacoka kũndũ gũkona nĩcio irahura kũrĩa thĩ ũkaigua to kũgwa. Thondekithia matirio cia gũthira narua na gĩthurano cia matirio ya mithi nĩgetha ho ũcio goka ũgeka atĩa ũgathira. Na andũ aitũ matige kũhinyĩrĩria ciana citũ. Hei ciana citũ mawĩra cithurei tondũ nĩ ira deserve nĩ ithomete na irĩ na ũhoti. Tiga gũthura mũndũ atĩ ĩhĩ angoyo kũhana angaĩ ũyũ thura mũndũ nĩgetha tũgĩe na mbunge matarĩ tũgege. We need people. Yeah. Kaire Gatha wa Gachagua aikirio nja nĩkĩ tondũ twagĩire na andũ oru mataramenya rũrĩrĩ nĩkĩ andũ a kũrĩa irio cia mũthenya ũmwe andũ a kũriganĩrwo nĩ rũrĩrĩ. Nĩtũhe mbeũ njĩthĩ iria itarĩ na mbeca mawĩra kĩrĩa mĩeke ĩno tondũ rũru rũtarĩ njaũ ti rũru. Tũcoke andũ aitũ tũragũrwo na mboco atĩ gatũndũ bũrũri wa Mũgĩkũyũ andũ magĩikaina kũrũĩrĩra mboco citĩkĩte thĩ na mũcere. Very unfortunate. Tukagĩa na atongoria maratũrehera mboco handũ ha ideas. Twagũthuririo tũrehere ideas cia industry, ideas cia ũrĩa ciana citũ ingĩka makothi, ideas cia ciana citũ ũrĩa ingĩhota gwetherwo ma attachment tondũ ciana nyingĩ nĩ ciaga ma attachment cia thoma, ideas cia mangĩona handũ kamweke ga kwĩrũgamia watwarĩra mũndũ na family yake mboco na mũrengeti ũmwe. So our community nĩ ndamambũrĩ mũno because nĩ maretĩkĩra kũgũrwo na mbeca magacoka nĩ maretĩkĩra kũhenio twendio rigithathi witũ na tũnyararwo nĩ ũndũ wa mbeca itangĩgũteithia. It's very sad. Na rita no kinya tũrorane kwaria ma na no kinya tũthiĩ rĩu twĩrane msaliti ni msaliti. Yes. Kanyina nĩ athũka rĩu. No tũngĩgũthura atĩa ucoke ũthiĩ na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ andũ amwe media nĩ maratũthũkĩria mũno. I'm very sorry. Harĩ andũ matatwarĩte wega media. Njuge rĩu mũno ũmwe thaa ici. Mũndũ ũcio twaya nake gũgũtũkĩrwo na njohi nĩwe mathĩna ma andũ aitũ. Nĩ acoka nĩ athiĩ harĩa nĩ atwĩtotorera atũtho nĩ athiĩ heo mbeca 8 na tondũ twaine nake tũgacemania nake no ngamwĩra kiugo ngamwĩra kiugo na ngamwĩra ta ngwĩgaya because niĩ I feel bitter community itũ atĩ tarĩu rĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe mareciria ithuĩ ti mbeca tũtangĩheo ti mbeca tũtaheagwo tũkarega. Yes. No tondũ twendete community itũ tũtingĩendia nyũmba itũ rĩ community ĩno ĩkĩyende community nayo ĩyende na twende niĩ ndathiaga ndiagire gũthurwo nĩ ũndũ ũngĩ nĩ njohi. Imagine andũ ndendire kũragĩrwo kĩharo kĩa Wamagana tũthiĩte campaign ya njohi. Campaign ici twathiĩ na Kameme nĩ arutire wĩra mwega mũno na mũgathe President Uhuru wa Kenyatta former nĩ arutire wĩra nĩ atũteithirie nĩ atũsupportire. In fact nyũmba ĩno itũ nĩ njohi ĩno yakũraga andũ nĩ ngĩthirĩte korwo nĩ twasupportirwo no the same people no maratũcoka thutha tarĩ ũthiaga kũu gwitũ ngaigua David Sada nĩkĩo ndaugire ndikwenda gĩtĩ nĩgetha ndũgame na mũrũgamo wakwa niĩ ti mbeca ndendaga kũrehe decency ya itũra ritũ itũra gwitũ kuma gwitũ gũthiĩ kwa Kĩmathi nĩ handũ gũthiĩ magũrũ 15 minutes decency ya kũrĩa Wangari wa Maathai yaumĩte
iyo niyo nie ndarwagirira decency ya Mugikuyu. Riu atumia maratinda maandamano makiuga athuri ni maremetwo ni wira. So na no mahuraga andu aria mangimateithia. Ndungienda mundu ucio ndagathurwo. Kwanza nie ndagarorokiro ndeka ya muico. Tona nie hindi iyo. Do you know hindi iyo nie thirikari ya supportete 100%. Ni undu wa kurwa na njohi. Ndathiaga ona ndathie rimwe gwituika very tough at ndathie mucii gauga notify borithi cia kũu nigetha if I need security nĩ gwĩka ũrĩa. Yes, ndathiaga kũndũ twĩna borithi kũmonia kũrĩ kũndũ njohi itacokire na kũrĩ kũndũ irabu itagacoka kwarĩ kinya cukuru-inĩ atĩ aciari mũndũ aranyua agathiaga agethugumĩra agakoma arĩ njaga mũrango wa ciana cia cukuru kũrĩa iraingĩrĩra na warũa na ũhoro ũcio. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire ona njetherwo andũ mende kũnjũraga. Just because I want our community igie na dignity njega igie na gitio kiega. Itera hau turugitha. Etagwo the legendary Moses. Tuguthekete riu nitugeire stress riu mandu itu negutuma iguagira thari na matiguagira thari gukarigwo ni atia. No ari agenia ni ati wakarinda magacemania na gitungati. Saka mwe kiugo. Ni kuri andu tutoreragia na kanua. Kuri andu maratindika community no itu. No na uria buru faida ciana kuria kiria. Kuria kwa harware. Kamera rugama hau mukira wa bara ni ndugame haha. Nitwe. You know you feel so bad. Keturugeitha. Hapo ni turn off flash.